University-inĩ ya gatoreki ya Afrika ya irathĩro mwena wa Karen mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩkuo makĩria ya arutani anene 1,000 kuma thukuru iria irũgamĩrĩirwo nĩ kanitha gatoreki magomanĩte kĩũngano-inĩ kĩa o mwaka gĩa thikũ 2 gĩa kwarĩrĩria na gwethera kĩhonia mathĩna marĩa mathingithĩtie rũhonge rwa gĩthomo bũrũri-inĩ. Gũkũ nĩ kwa Athikabu wa kanitha gatoreki mahuhĩire arutani, aciari na arutwo ũcoro wa kuga acabithia a mabuku nĩ marahũthĩra mũrango wa thutha gũtonyia gĩthomo kĩa ũciari kũrĩ arutwo marĩ na mĩaka mĩnini. Athikabu maugĩte ũũ nĩ mũgarũ wa kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩheanwo atĩ hamwe na mangĩ gĩthomo gĩa CBC nĩ gĩa kũrĩmĩra mĩthiĩre na mĩgendere mĩega. We the Catholic bishops in Kenya are greatly concerned and shocked at the backdoor introduction of comprehensive sex education in basic education learning materials, especially as regards grade 7. Athikabu aya maugĩte hamwe na mabuku marĩa maguũrĩtie, mabuku merĩ magĩrĩirwo nĩ gũteanĩrio orĩo, rĩmwe rĩa mwarĩ Top Scholar Health Education rĩrĩa rĩcabĩtwo nĩ Kenya Literature Bureau. Athikabu maugĩte gĩcunjĩ kĩa 7 kĩa ibuku rĩrĩ page-inĩ ya 127 kĩrĩ na gĩthomo gĩa gũbanga ũciari na kũgathĩrĩria ũhũthĩri wa ndawa cia kũbanga ũciari, gĩthomo kĩrĩa gĩtagĩrĩire kũrĩ arutwo a grade ya 7. Athikabu no mamũrĩkĩte ibuku rĩa kũhũthĩka nĩ arutani rĩa Health Education in Action rĩrĩa rĩcabĩtwo nĩ Oxford University Press na marenda onarĩo rĩteyanĩrio. We note that the content not only secularizes the learner's environment for minors, but will also be the biggest contributor to the high rates of teenage pregnancies and abortion. Athikabu aya matetirithĩtie gĩthomo kĩa ũciari gĩtirĩ na muoroto wa kwagĩrithia rũciũ rwa arutwo ona hanini. Comprehensive sex education seeks not to brighten any child's future, but in our view, it exposes them to disruption from the widely celebrated education goals. Rĩu Athikabu marenda ministry ya gĩthomo gũteanĩria mabuku maya orĩo na kweheria gĩthomo gĩothe kĩa ũciari grade-inĩ ya 7. Oho morĩtie arutani gũtarũranga page iria irĩ na gĩthomo gĩkĩ kĩrĩa kĩbangĩirwo kũrutanwo thukuru ciahingũrwo tamu ya 3. As schools open for the 3rd term, when this strand is supposed to be taught, we advise the teachers to plug all the pages containing reproductive health content or entirely withdraw the books containing this strand from their shelves. When a child who is minor, even below age of 13, and is being secularized through materials, you will not be able as a parent to tell that child that this content is not good for you. Because already the teacher is saying it is good, and even to the point that this child is also told to practice. Hamwe na mangĩ Athikabu aya nĩ matetetie mũtaratara mwerũ wa kũheana kĩgĩna kĩa mathomo ma igũrũ, makiuga mũtaratara ũcio nĩ ũrahinyĩrĩria university cia andũ kĩũmbe na gĩkĩro kĩnene. Rĩrĩ thirikari ĩrathiĩ na mbere kwagĩrithia na gũkinyanĩria mũtaratara wa gĩthomo wa CBC anyitĩte rũhonge-inĩ rũrũ, makĩria Athikabu wa kanitha gatoreki nĩ mekĩrĩirio cuke mamwe ma mathomo marĩa marathomithanio, makĩria gĩthomo kĩa ũciari kũrĩ arutwo a grade ya 7, makiuga gĩthomo kĩa mũthemba ũyũ gĩtiagĩrĩirwo nĩ kũheo arutwo hatarĩ gũkuruhania aciari na anyiti itemi matiganĩte. Ngiribotera Ũhoro TV kuma university-inĩ wa gatoreki gũkũ nĩ Karen, kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.